Nĩ kĩgomano gĩa atumia kanitha wa APCK kuma diocese-inĩ ya Thĩka kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkĩoya thikũ 5 thukuru-inĩ wa anake wa Kairu mwena wa Gatũndũ ya rũgongo, makĩgomana kwamũkĩra motaro ma kũgacĩrithia mĩciĩ o ũndũ ũmwe na kũrũmia kĩrĩra gĩa kanitha. Heronia Kabura ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩa atumia kanitha-inĩ ũyũ orĩtie atumia makoragwo na ũigĩrĩrĩki harĩ gũtigĩrĩra mĩciĩ yao nĩ yarũgama. Atumia nĩo itugĩ na nĩo pillars a mahoya kũnyitagĩrĩra kanitha-inĩ citũ na kũnyitĩrĩra mĩciĩ itũ. Rĩrĩa tũromĩrĩria atumia aitũ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, onakorwo nĩ kũgĩte na maũndũ maingĩ mũno marĩa maroka mĩciĩ-inĩ, ithuĩ haitũ tũrera atumia mathiĩ na mbere na kwĩnyihia na gwathĩkĩra athuri nĩgetha mĩciĩ ĩrũgame, nĩ tondũ mĩciĩ ĩngĩthũka kanitha nĩ wathũka na bũrũri no wage gũkorwo wĩna kĩene. Tũkĩte kũmatha peace with God na nĩgetha twagĩa na thayũ na Ngai tũhote gũthambia thayũ ũcio thĩinĩ wa ngoro citũ, na twatambia thayũ ũcio thĩinĩ wa ngoro citũ tũhote gũtambia thayũ ũcio thĩinĩ wa kanitha. Ĩtie tondũ ciana citũ kana hĩndĩ ĩrĩa warera mwana rĩ na akũragimara akinyia mĩaka 18 rĩ na mwana ũcio ndarahota kwĩrutĩra wĩra wake rĩ, economically mĩciĩ itũ tũgathiĩ thĩ, socially tũkaremwo nĩ gũsocialize na ciana icio citũ, na nĩkĩo ũrakora ũrebi ũcio rĩ nĩ ũtũhinyĩrĩirie tondũ tũrenda ciana icio citũ igũrane na itiragũrana, so tũrĩ ahinyĩrĩrĩku nĩ tondũ nĩ tũra expect maciaro. Akĩaria thutha wa kũhingũra kĩgomano gĩkĩ, Archbishop mũnene wa kanitha ũyũ Kĩrũthi wa Gatimũ amenereirie tharĩkĩra ya kanitha wa PCA mwena wa Kariobangi kiumia gĩthiru kũrĩ etĩkia mahũrirwo na ndogo ya gũita maithori na mĩhang'o ya kanitha ũcio kũrũgama. Kwenda ũtĩo tondũ kũu nĩkuo wonekaga kĩrathimo, na thĩinĩ wa kanitha nĩ kũrĩ kĩrathimo na no kuoneke kĩrumi. Kĩgongona kĩa Ngai kana kanitha wa Ngai, kanitha ũyũ wothe wa Ngai nĩ ũkwenda ũtĩo mũno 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 makĩria, na ciana citũ itikae gwĩtĩkĩra mũno andũ ethĩ kũhũthĩrwo nĩ ateti na njĩra ĩtagĩrĩire, tondũ ũguo nĩ gwĩcaria kĩrumi. Nĩ tũkwenda ciana citũ ikorwo ci ciana irathimĩtwo nĩgetha mahote gũkinyĩra cioneki ciao cia mũtũrĩre. Atongoria a kĩũteti arĩa marekinyĩtie gũkũ magĩitĩka gũtetera thirikari na tabarĩra ciayo na kũũria mũingĩ wa kĩrĩma ũthiĩ na mbere na kũnyita thirikari mbaru. Tuĩka headquarter ya kanitha wa APCK, headquarter ĩkorwo ĩ Archdiocese of Nairobi. No imagine ke ĩ Archdiocese kũu ti kwambatĩra, ona arĩa mamakaga nĩ ũndũ wa bahati, kanitha ũrĩa ũrakwo hau nĩ bahati maita ikũ, tondũ bahati ĩ mũgũnda-inĩ wa ĩka ĩmwe, K ĩna mũgũnda wa ĩka cigana, na mũnjĩre ndigeretie. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbũgua.